Good morning Monday. Ngwiraga urathimithie muthenya waku wi wa bata ndukaneire na ndukanemene na ngwiraga andu aria wothe uroraga iguru ati mahingitie maundu manene makoragwo mari na guoya tawe kana makoragwo na guoya tawe no matire metikiria guoya umatongorie na riu tondu maundu mothe makugira mbeca gutherema gutonga makoragwo na andu ri witigagira guthikuria na waremwo ri ukuaga ngoro niki tuthigiginyane nginya riria ugaciona nditagwa ngecua Kariuki na tufarira ni ari kiratha tugacokia ngatho ri twagenerwo ni Mr. Gikama. Good morning. Good morning, Mogesh. Ewa mwaura. Kohana atia? Utire na uru, no ngai ndiragicokeria ngatho ni tondu wa mweke wa gukorwo ndi matawa-ini maya. Ndui kuria gwitu ni microphone peke yake koragwo mbere yaku. No guku ndi matawa-ini mega. Na ndiracokeria ngai ngatho ni mweke uyu. Ngacokeria ngai ngatho ni tondu wa mwiroreri tumenyerete muthikiriria no na muthikiriria wakwa. Ngagucokeria ngatho ni gukorwo hamwe na ithui na turirikane uyu niguo muthenya uria ngai athondekete niguo tukene na tucanjamuke utekumakania uteti uria wi thiini wa bururi kana maundu maria marathie na mbere ni ati twiho tucanjamuke twiho tukene na tuthie na mbere na gutindika ndama ya gwaka bururi kabisa ndakena muno na twanyiha muno ni undu waku guka kunyitanira na ithui na kuri mundu turararia nake aranjira na Gikama ni muthuri mugi muno Gikama aragia undu wogima muno na mwira ucio muthuri na akoragwo radio-ini akoragwo na TV ndakoragwo TV-ini no akoragwo smart na thuti hindi ciothe na gutire mundu uramuona na tugagicokia ngatho na horo cio ndagikira mukonde ni wawikira ni muthuri mugi thank you Gikama kwanyu ni Murang'a gwitu ni kundu gwitagwo Gatanga Murang'a County guku kurendio kuri indo nguo irorite kwina nguo icio cirakoretwo ciina gathina nguo mwanya mwanya iria itonanagio kuri andu na undu wake no ithu twatwikite ni turaria kiria no maundu makiri mega na no ithu tureka campaign ya mai na turakirwo maundu macio ni megukirorwo koguo Murang'a County ni njega na kiria kingenagia na Murang'a County ni green view ona ngikindora ithi ndugukiona ri wa ngai ukiri iguru o uguo niyo uriguo Murang'a County kihana na tondu wa migweta ri ureke ngwete Kirwara High School Ithang'arari na Gakurari na Rwegetha na Somo ndemeditherie ihinda riega riri mareka kigeranio na thukuru ciothe cia Murang'a County kuu ni kunjiarirwo na ngomaga kuria kwa Ikonya ngomaga Kiambu County wira ngirutaga gwa Sonko koguo utonga wakwa ukoragwo thiini wa county ithatu kuria ngikomaga kuria ndaumire na kuria ndutaga wira niguo tugacokia ngatho twina Gikama Mwaura ni akorwo agitunyitirira nigetha tukorwo tugithie na mbere na tukiri na muheshimiwa Ikonya na niwe muhunjia uria mwauga ahingure kanitha no ni wega reke ahunjagirie haha na ni amukenagia muno tukorwo tugithie imwe kwa imwe nginyagia direct iria tugukorwo twinayo na nigetha maundu maria mekwambika direct citu cia umuthi na haria tukorwo tukinyitanira hamwe we na ithu ukahura thimu no ukandika na nigetha tukorwo tugiaka bururi ithuothe na tukwambiriria na ritana ria mutongoria wa bururi ya andu gutiganiria uteti wa 2022 na ithenya riu matungatire Wanjiku nirithiete na mbere na kuyukio na njira itiganite na yatongoria amwe makinyita mbaru ritana riu na angi makithie na mbere na kuga ati uguo tikutiagirire tondu uteti no nginya uthie na mbere thiini wa mishemanio iria iratafanirio kaunti-ini ya Murang'a atongoria ni marahinyiririo gutia uge wa president na matigane na uteti wa 2022 mugaru na kaunti ya Nyeri na Kakamega kuria ateti marathiire na mbere kuhurira ndefe William Ruto kuyukia utongoria wa 2022 ritana ria president ria atongoria matinie mehemehe no kuringana na weri kuringana na we nigo kwina hotekeku wa atongoria gutiganiria gutiga uteti wa mbere reke njugi atiriri atongoria a gitaru gia gatagati wa bururi ni mendete mutongoria wa bururi muno na ni mamutiite no ni kuri andu twitaga ateti metagwo ateti niki tondu maturagio ni uteti maturaga maragio uteti na ndungi separate muteti na kwari uteti no ndu wa keri wangicituririkania atiriri oko ni Ikonya uyu arugamite Kiambu Town arugama Kiambu Town ri ni kuri andu angi marugamaga nao na ni kuri andu angi mena ambition cia gukarugamana nake 2022
koguo uteti wao no ukorwo wi chini ya maji no uteti urathie na mbere thiini wa Kiambu town ward-ini yake uguo noguo bururi ukoragwo hana ona tukiugaga ati tugutigakorwo no uteti ri twina ateti na twina utongoria urabatara reke tukorwo tukiona rugano ru ndijo ikonya wina mawoni maku no reke twambe tukorwo tukithikiriria president uge wake na nigetha tukorwo tugithie na mbere kuna inegene ritaramenyekaniria naku maikare the moke moige o niguo turera tubange athiko ithatu tu thutha wa mutongoria wa bururi kuria atongoria gicigo kia Mount Kenya matige kuhura uteti no marutire muingi wira mĩario ĩno nĩ yũkĩtio nĩ atongoria matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ makihinyĩrĩria atongoria arĩa athure kũiga mabataro ma Wanjikũ mbere. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth nĩ ahinyĩrĩirie atongoria gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri matĩye uge wa president na marute wĩra ũrĩa mathurĩirwo nĩ mũingĩ. Maina wa Kamanda akienda mamenye president nowe mũtongoria wa rũrĩrĩ no tio. I fully support the president that politics of 2022 be put aside for the time being. In any case, only God knows who will be there in 2022. Nitukwenda kahawa gaitu karorwo majani maitu marorwo barabiara citu ciakwo noti na thitima noti siasa cia gutura tugaga tugathurana atia 2022. Atongoria gĩcigo kĩa Murang'a makiranĩra ũnyitanĩri wao harĩ president kũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitana nĩguo gũkũria gĩcigo kĩu. Koguo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũrũraga tũgĩtwara mbeca cia thukuru macio nĩ maũndũ marĩa niĩ ndamũthima rĩrĩa tũkaga nyonaga tarĩ macio mwendete mũno makĩria. Na niambie president kama yuko na watu wanamsumbua mpaka anaweza kuappoint katika mikutano yake. Tuko na viongozi hapa kwetu kama Gatanga kama Mheshimiwa Peter Kenneth aite Mheshimiwa Peter Kenneth wakae chini na ampatie nafasi. Our purpose ni ku ensure ati maundu development shikifagwo ona ithuĩ nĩ twekĩrwo mũtaratara-inĩ na tucoke tuhote gu support president witũ na njĩra nene thĩinĩ wa agenda 4. Mĩario ya president igũrũ rĩa mũrũgamo wake harĩ ũteti wa 2022 arĩ ũngĩ wa marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkĩhũthĩrwo kũhũrĩra Ruto Deve 2022. Sina tashwishi na sisi kama Jubilee hatuna tashwishi. Kura ya 2022 ya urais, mimi niko na hakika ya kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta bado ushawishi wake na umaarufu wake itasaidia chama ya Jubilee kushinda kura ya 2022. For us in Jubilee, we are strongly united behind President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto now and in the years to come all the way to 2022 and beyond 2022. Icera rĩa Uhuru na Raila mũciĩ-inĩ kwa Ruto alegethega ya uteti wa 2022 atongoria Kakamega makinyururia ritana rĩa atongoria gĩcigo kĩu rĩa kũhũranĩra president. Mambo ya Raila imekwisha, yeye kumtisha ati msikae na Ruto. Mimi Khalwale namwambia there is only one way, and the way is we want to give our support to Ruto. Mwena-inĩ wake mũnini wa president nĩeranĩire gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na atongoria othe a kĩũteti hatarĩ na mũthutũkanio wothe nĩguo gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Sasa tuungane bila ya kujali huyu ni wa chama hii, ule ni wa chama ingine, huyu ni wa kona hii, huyu ni wa kona ingine. Sisi wote tuliochaguliwa tuwe timu moja ya kushughulikia mahitaji ya maendeleo ya wananchi wa hapa Kakamega na wa taifa letu lote la Kenya. Mũrũgamo wa president ũkoretwo arĩ atongoria menyitie mũthio kũgacĩrithia mũtũrĩre wa Kenya na matiganĩria ũteti. Ritana rĩrĩa rĩroneka gũkorwo arĩ wĩra mũritũ kũrĩ atongoria amwe no angĩ makĩrĩhĩmbĩria na moko merĩ. Nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa maragĩkorirwo makiumbũka kiumia kĩu kĩrahĩtũkire na ũũ nĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa watongoria kuma Mount Kenya gĩcigo kĩa Mount Kenya wa kũngana na kuga atĩ nĩ matiganĩirio nake mũtongoria wa bũrũri akĩaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arakiuga andũ matinie mushene muingi muno na kwaga gukorwo magitindĩrĩra maundu ma guthiũrũrũka na uteti wa 2022 na mambe mekirire uthii wa na mbere no ntwagikorwo tugikirwo nyigi kama wa mwaurati uteti ndũngĩthira uma ikonya niwe uma warie uteti
no Atongoria nĩ maũndũ merĩ tofauti. Na mũteti na ikaraga gĩtetaga. Tondũ gũteta nĩkuo gũtũmaga athurwo nĩ andũ, no Atongoria wake still no tũmaga athurwo nĩ andũ. No mostly kĩndũ kĩrĩa andũ maroraga nĩ andũ arĩa mamaragĩrĩria, mamatetagĩra. Because kiugo ũteti kiumĩte kuma gũtetera andũ. Right? But he ũndũ mwĩnyere gũkwĩra, ũngĩrora psychology kana ũngĩka mathabu maku no ũrore wega. Ũnjera gũtũra wĩ on the safe side. Wĩciragia ta ũrĩa andũ arĩa magũthurire meciragia. Niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ na ũrĩa njũĩ ũhoro wa ma. Wathurwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ mendaga rĩu kwamba kũigua ta ũhoro wa wĩra. Tondũ rĩu niĩ ũmenye ũndũ ũmwe, ndĩ na ũtiganu na andũ arĩa tũkarũgamana nao 2022. Tondũ niĩ rĩu kĩrĩa ngari ũhoro wakĩo nĩ wĩra. Kĩrĩa wĩkĩte. Othe magakorwo makĩgeria gũteta makiugaga o haha tiekirwo but niĩ kĩndũ kĩrĩa ngarũgamia nĩ wĩra. Koguo the most important thing twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo thaa ici nĩ ũhoro wa wĩra. Na twagĩrĩirwo nĩ kũroreria ũteti witũ wĩra-inĩ. Debate ĩyo twaigaga atĩ ũhoro wa president eho andũ a Mount Kenya region magũrũ gũkorwo makĩbenefit atĩa. That is a debate that twagĩrĩirwo nĩ kũmĩ advance na tũmĩ advance on this angle. Yarĩ barabara citũ ciana atĩa. Kahũa gaitũ nĩ atĩ tũngĩnyitana as the Mount Kenya block tũkendie ke hamwe tweherie brokers na kagũrwo wega. Twagũkorwo tũgĩciria ũhoro wa macani maitũ. Twagũkorwo tũgĩciria ũhoro wa iria ritũ. Twagũkorwo tũgĩthondeka ũngĩrora Nyanza mbere mũno ũhoro wa gũthondeka a regional block, an economic block. Na mũno maũndũ marĩa twagũkorwo tũkĩaria ũhoro wamo. Twagũkorwo tũkĩaria ũhoro wa barabara ira link counties atĩ barabara ĩmwe kaima Kiambu ĩkagera Murang'a ĩgatũrĩkĩria Nyeri ĩgathiĩ Laikipia. Maũndũ marĩa twagũkorwo tũkĩaria ũhoro wamo. Because ithuĩ twĩtĩ-inĩ. Ithuĩ tite turetha already nĩ tuikari. Koguo rĩu kĩndũ kĩrĩa mũraiya wa kawaida enda kũigua nĩ wĩra. No nĩ wĩra tondũ kũrĩ handũ rĩmwe ndĩciragia atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oĩ wĩra nĩguo kamũcokia. No hihi ngeciria atĩrĩrĩ andũ nĩ maroraga ũguo. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarĩ gwitũ kũrĩa Nyandarua handũ hetagwo Gathukuri. No Nyandarua mwena thĩna. Horo Nyandarua nĩ thĩna mũnene mũno. Kwarĩrio nĩ andũ nĩ handũ kando. No rĩu rĩ njikarĩte hau ngĩaria na anake maugire atĩrĩrĩ mũmbunge wa gũkũ nĩ gũte. Gũtirĩ ũndũ atwĩkĩire tũtimuonaga barabara ndatũthondekagĩra. No ona kaba twĩriraga kaba ũrĩa warĩho kabere nĩ atwĩkĩire ona nona. Ũguo nĩguo matonete kana andũ macagũranaga na gĩkama. Na makorwo magĩciria atĩrĩrĩ hihi ũrĩa ũgũka nĩ agekeka wegega. But reke nyambe ngwĩre ũndũ mũndũ ndikane thia kwa nyũka igũrũ makiuga atĩrĩrĩ na hingo ĩrĩa ng'ania arĩ kuo nĩwe wekire ona. Ndĩragwĩra atĩrĩrĩ andũ maroraga wĩra na mũndũ ũrĩa ũgũteithĩka nĩ mũndũ ũrĩa ũconcentrate na wĩra. Fine, it's good hingo ĩrĩa andũ makĩheo mĩeke magakĩaria ũhoro tondũ naguo ũhoro wa gĩtĩ kĩnji. Gĩtĩ kĩa gĩthurano gĩkĩnji kĩambagia siasa ya gĩthurano gĩkĩnji kĩambagia mũthenya ũyũ ũngĩ thutha wa gĩthurano gĩkĩ gĩathira. Koguo mũthenya ũrĩa twekire gĩthurano mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo siasa cia gĩtĩ kĩa hingo ĩnjĩ kĩambirie. No ngĩũria no nyende gũkũria atĩrĩrĩ gĩkama. Andũ maronaga ũthii wa na mbere ta rĩu kũrĩ hĩndĩ mwakorirwo Gatanga mũkĩgana ũrĩa mũno Peter Kenneth. Barabara ngaĩkire atĩa aregire gũgacokio nĩkĩ? Nĩ ũthii wa na mbere maroraga kana nĩkĩo andũ matongoria matiganĩirie ũhoro ũcio makauga reke tũrũmĩrĩre Tanga. Reke tuge atĩrĩrĩ mũthurani wa Kenya akoragwo akĩrora maũndũ matiganĩte. Na toguo tũraiga ũteti nĩ ũplay role nene mũno ũrĩa mũteti araria. Tondũ ũngĩrora atongoria arĩa marutaga wĩra matekwaria rĩ maita maingĩ matimenyagwo nĩ kĩ mareka. Nĩguo kũrĩ ũngĩ ũrutaga kawĩra kanini no coro ũrĩa ekũhuhĩra kau kawĩra akamagnify wĩra ũgatuĩka nĩ mũnene mũno. Koguo maita maingĩ ona andũ amwe nĩ mateaga ateti atongoria mararĩega makarehe angĩ nĩ tondũ wa tũnua twao. No tũgĩcoka haha ũteti nĩ atĩrĩrĩ Wangeci mũtongoria wa bũrũri ena idea njega mũno ya kwĩra atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ atĩrĩrĩ ikarai thĩ mwĩcirie ũhoro wa development cia gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ona okorwo mũrĩ a Kiambu rĩ kuma MCA gũthiĩ kinya governor ona senate ho ikarai thĩ mwĩcirie atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩgunĩka nakĩo ta thirikari. Na aramera atĩrĩrĩ mwĩna ministers anyu mũngĩ approach na marega gũkorwo nĩ maramũteithia rĩ niĩ ndĩho nĩ tondũ wanyu. Koguo kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ atongoria aya maikare thĩ maikara thĩ rĩ na matige gũkorwo atĩ mena iũndũ na kũu thĩinĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ Kiambu ũgũkora nĩ kũrĩ mataraiguithania. Same twathiĩ gwitũ Murang'a ona gũkũ Nairobi andũ nĩ mararega kũiguithania na tũregaga kũiguithania Bwana Ikonya nĩ tondũ nĩ ũraspire gũkorwo wĩ governor na wĩ MP kana nĩ ũraspire kũiyũkia gĩturwa kĩa ng'ani. Nĩ twambe tũtigane rĩu na ũteti ũcio wa atĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ fulani.
uteti uria tugukorwo naguo ri ni uria tukunyitana uu na tuteithie Wanjiku tumenyithie mutongoria wa bururi kundu gwitagwo rari kwina thina wa barabara wathii na guku njira ya githunguri ndiri irarika wathii maundu maria tungirora na twire mutongoria wa bururi turorere haha na wangecire kengwire andu aka Kamega na Western toguo raigua ni maranyitania na marathondeka bengi imwe ya kuheaga kinya contract aria marahe wira ngombo na ngwire thina uria munene twinaguo ta mbeu njithi ni gukorwo ndurona ngombo no aya ni mathondeka kiundu ta counties ici tondu no maratuikariria mbeca na uyu mundu gwitwo majority leader no akwire mbeca rimwe ni iraikara cia county no riu hetwo ni bengi ithondeketwo ni county ici ri ni marimenyaga atiriri nduri urarihwo ni county fulani koguo matingi gutengeria tori ungitengerio ni bengi ino ingi koguo international ndenda kuga atiriri Wangeci oguo kuritie wa mbere atongoria maita maingi na Wanjiku makiria ni agirirwo ni kuroraga ni kimutongoria wake areka no guo tiguo mekaga hindi no ya siasa twahura mukorani mwacagura mundu nikio raigwa mundu akiuga ni gute tari withwe mai maria maraturite manyuitwo mbere ya Kennedy guka twaigane mai ma mwicigi na mekiritwo ni itari muciari tondu mutongoria ucio ni ekire kiundu kinene korwo Wanjiku no acagurage mundu kuringana na wira tungikoragwo na atongoria ega muno no riu twendete ateti gukira atongoria na mendaga meheme how do you already very valid and I would want to agree na atiriri tuna problem memwe nene muno Mount Kenya region lakini kila tumuona twina problem ya succession na no kuya haurwe na tondu tutiheaga atongoria ihinda ria gukura. Let me give you an example ya kundu tarari rari mathuraga MP ritari mwere koguo kurio uyu akoragwo muru there is notion tukona guku gwitu atireke tuheogi laki akarie but idea ritarora andu ta kuruta Nyanza oigua mundu ni muthire maita matatu no wathikiriria siasa cia bururi ndio mara control tondu ni manatitwo makagukura makagea na kiuga kigagia siasa ni kuguo ni ndu muritu muno guku gwitu gikuyu-ini ku identify mutongoria tondu atongoria ara mekuo ni tarimo ugainuka no menye wainuka ni warengo mugambo riu ndukamenya karu we kuria wathire ni kuguo tukoragwo na andu hingo na gakirigwo tiri tondu mundu muonete ni mwega because idea ri miaka 5 niguo mundu akoragwo amenya ungithie kuna no wone fara ungithie kuna no wone fara ungithie hingo ria taruta MP yarira no na radio ria igana hingo ria menya haha no nyone fara hano githurano giki gigakinya mukamuitia nja uyu ungi agigoka ninje ambia guthoma rugano ru ruothe ninje gwiciria undu uria munene muno andu magirire gukorwo makirora ri gwiciria andu aitu ni twagire na uiru na ngoro njuru tondu ukoraga mundu arauga atiriri na ni muhuri muikia wa kura ati ndagecirie matuko ni maingi muno na muti nginya ndori uraruta wira no 2022 iri haha tumurute na nginya ndumuhete kamweke undu ungi makoragwo makiuga maugaga atiriri no tukumuruta ati kuma twamuthura tutimuonaga ndijuragia atiriri muramuona waki agiko ni araruta barabara mutingihota kumuona tondu wikonya nduti uria wathiururukaga ukageithia andu othe barabara-ini andu ni matige kurora atiriri tutimuonaga ona ndatugeithagia nga ndatucinaga kini ni marore o uguo gikama wauga uruti wa wira ni urarutwo ni matige kuga muramuonana nawe tuthie nawe ku nduthondekere barabara for example taru MP wa kwanyu Nyandarua kuria umete kana wa kwanyu Murang'a matidana nduku hingo ahoyaga kura tondu matia mutumite mbunge mukimuhe wira mukimutuma Nairobi tondu nikuo mbunge gikoragwo agithie mbunge agikorwo nginya athie mbunge no nginya athie committees no nginya kemundu no nginya athie maofici ma thirikari amwethere indo ndagikorwo mbunge na akorwo gicagi at the same time koguo mundu uria muru biu ni mundu uria mungithurira mumuonage oroku mukamenyaga riu ucio ndararuta wira tondu muramuona oroku tondu kuu tiku indo ciumaga mwamuthurite tondu indo itikoragwo kuu nigetha athie kuria indo ikoragwo wira wake ni gwetha agikaga atia koguo muguo ni kumuona akirehe indo niguo Wangeci ona tungirora uteti wa kundu gwitagwo Rift Valley andu aya they are very young aria me thiini wa leadership especially senators a Rift Valley toroni senator umwe wathurirwo akiambiriria riu niwe governor ndagwo sana no ngimarora athuri aria kuu ni makoragwo magikuria ciana ciao ona no ukorwo umite gicagi kundu mutakuhiriirie bara muthuri ucio akona ni wagiriirwo ni gukuhiriria development ni tondu ni onete wina utongoria thiini waku no ni tuthie gwitu Mount Kenya
ona ungioneka wina kutongoria kiria gwikwo ni kuringwo mutwe ndugakire handu fulani koguo kiria kiagite na nikio raigua magi confess atongoria ya twina makaumbura atiriri ati tutiri na mutongoria ungiingira kana ungikira iratu cia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni tondu waki gutiri mundu wendaga ucio ungi ambatire hanini no githi kwambatira hanini wi muringe na ugekwo tumicemanio twiri tutatu ikamane aroka muno ni tumenye uria gikamangeri ikonyo ogu athiite ri tungimutua majority leader ringi ri ahota gukorwo akiovathirwo mundu fulani koguo ugathirwo tumicemanio twa guku rungu niguo tunine atongoria aria tungikorwo twinao na nikio urona nikio turauga atiriri ati gutiri na mutongoria thiini wa gitaro gia gatagati wa bururi ni tondu waki no tukorwo nake no akioneka oguo kuri andu metagwo in quote Mount Kenya mafias mendaga gukorwo oguo kuri acio nio moi no ihinda ni rirakinya no riu ihinda ria kinya rihana mutumia akienda kugia mwana mieri kenda ya kinya either thie CS kana ukigie mwana na njira iria giagwo nake no mwaka mwana ariuma na ihinda ria kinya no mwaka sen turi kurigia na tumwana turia tugutongoria niguo tukorwo twetere twina gikama mwaura kuma Kameme FM na tukiri na mutongoria ikonya turathi na mbere na kwaririria maundu megi utongoria na muno mierio ya president na ni undu uria turekirira muno tandu atongoria a Mount Kenya region maundu maria magirie gukorwo magikwo tondu ariri kuringana na uhoro uria ndaiguaga utari mwikirire mukondere ministries nyingi cia uthii wa na mbere na muno cia thirikari nene ri kwina brokers iria ira divert uthii wa na mbere tondu riri ona ingikorwo ni ndina uge wa gukorwo ngiaka barabara kuhitukia ri andu aria mekuria thiini mararuga ri nio mekiraga tiki ino ni guthondekwo ino ndi guthondekwo tukuheno tukaigua ati ni marekirira muno barabara cia na kwao ni kuga ati tutire na hinya ministries ni kana ni andu aitu matari ministries ni nigetha uthii wa na mbere ukadivertwo gwitu gugatiku one ndire ndeciria atiriri twina maundu uhoro ucio no kwaririo na njira ndamuku tondu ndu maiga atiriri ndo gukorwo twina president witu Mount Kenya region ni tugukorwo tukubenefit and I agree hingo ya mundu he wanyu hingo yo ni mwagu ruko na riri ni muraigua rugari wa uhoro ucio ni kuguo na nikionaga ni njona we woka studio ni ugeithagia andu igana na kwanyu tondu kuu ni kwanyu hingo we studio hingo niguo mangirira na haya no rugeciria atiriri in as much as nitukurira Uhuru hingure ku kana toria kibakia tuteithire hingure ari kuoi nitwago no guthondeka kindu gitagwo formula ithondekwo itari na no gakorwo agitongoria ihinda rina tondu tutio hingo engi na hingo engi no gakorwo no tunjigia na formula iria igukorwo ho yo gai wa indoi gutire mundu kahatiririo oronari tondu bururi uyu ni witu ithuothe koguo twage formula iraiga tondu ni for example njitikitie atiriri andu magwo no ko makigaya o uria nyingi mararehe your contribution tuoe thimu ni ino reke ngurikiri kia mwizo uko ithu ni turehaga indo nyingi gikabu-ini giki ona ci kigayo tugairwo uria turehaga reke tuoe thimu nigetha ndigatinuke na nigetha tuthie na mbere hello Eunice yes uhoro wa ruciri mwana witu ni kwaga cio angeci witu kohana atia uyu mwaura na mundu gwitu ikonya ukwenda gukorwo ukimera atia ngambe ndimageithie twageithika Eunice na ndimere ni atongoria ngufu niguo na ntoa maigua na tukaigua pointi ciao na tugakena muno na gwenda kuga atiriri oine o ateti aya marathi handu marute wira uria mathurirwo na ni hindi wira wagiriirwo kwambikwo nigetha 2022 tugakiona uria marutite ri wira wao no kurura na mehe makiraga andu 2022 reke ngwire niĩ ta Wanjikũ niĩ ndaigua mũndũ ũrauga 2022 ndaigua ndamboeka mũno na ndarigũka ndagĩthurĩire mũndũ ũcio wĩra ũrĩkũ wake nĩguo ũngĩkorwo rĩu ndarona haha wĩra arona o harĩa rĩ ithuĩ tikuonania wĩra wake no gweterera ũgĩthurano no Eunice to inyuĩ mũkamacokia ona waneng'ena rĩu twĩ gaciro-inĩ gaciro nĩ karamathima biũ arĩa othe maratinda makĩũrora na mahe tarau mũcemanio na ũrĩa ũrarĩ kũira mũndũ arandokĩra aria ũhoro ũrĩa arenda ĩkĩrwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩguo nĩ kwaria ũhoro wa 2022 nĩgetha amũkenie nĩguo na nigetha mauma hau akamwetaga nĩ tũthi mũcemanio ũyũ ũngĩ mũcemanio ũngĩ rĩu hau nĩho arorete nĩguo ithuĩ tũrenda andũ a gũtũrutĩra wĩra na andũ a kũnyitithania Wanjikũ nĩguo
na rĩu nĩgetha 2022 nithuĩ tũgakorwo na tĩcio ya kũmathura na ndĩmere matiratũkenia mũno tondũ ona ithuĩ no Thank you muno Yuni. Thank you muno Yuni. Nĩ maigua Rodiani rĩ. Matigĩũke magũre nduka yaku na ndĩronire nĩ ũrarutire rwĩmbo rwega mũno. Thank you muno ndakena. Thank you muno, reke tuwe thimu ĩngĩ. Ũcio nĩ Yuni wa Rodiani. Hello. Wewe. Utire da ũru. Ũcio agetoke kuma gũkũmana na Naivasha. Na kuo mwena wa Karagita Naivasha tũkamũkĩra Kameme TV na tabarĩra ya Cararuku wega biũ. Nĩguo. Kageithĩria mheshimiwa Ikonya hau ngamuona wega mũno ĩ. Baba. Baba. Wewe ke baba. Utira ũru baba. Akanta geithĩria ĩtamo. Nĩ agĩkorwo ĩgĩtinũka kĩa-inĩ Joy nĩ ekũhũra rĩngĩ ndikĩũĩ kana hena thimũ ingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Haya, nĩ thimũ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria. Tũkĩrĩ na Mheshimiwa Ikonya na tũkĩrĩ na Gĩkama wa Mwaura kuma Kameme, na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria na nĩ wakorwo kiuga no nyende gũkorwo ngĩringĩrĩria harĩa wakorwo kiuga nĩ ũndũ wa bata mũno watongoria aitũ kwĩyenda na gukorwo tutekwendera mundu uri ungi. Yani Gĩkama okira hanini uguo oneka no athie kwao Murang'a kiondu akaguthwo tondu ndari na kindu kana ndaumite na kuna andu ni magirie gukorwo magifundithia. Tariu ungirora ndeciria uhoro cio utongoria wa Rift Valley andu acio marugamaga a Murkomen gutire mundu ungi ma corrupt. Ukoraga mutongoria Mugikuyu ni akorruptagwo na ihenya muno ona no ukorwo mundu oka arihwo nigetha orage Mugikuyu mwenzake. Murkomen magiambia kwaria maragia Ruto mwende kana mutiende kana ni muru kana ni ekirwo kundu kwina maguta marugamaga nake oguo auga atongoria ao makoragwo marugamite. Ni thina witu wa Mount Kenya wi. For example ya riri ithuĩ andũ a Mount Kenya twina problem nene na problem itu ni wiru. Wiru mukiru. Tarora riri Rift Valley hingo ria mundu wao nginya implicate na kaundu kana corruption ine. Ni mari kiundu gya kurugama na mundu wao. Ndenda kukwira atiriri Moses Kuria ndonire Pope na maitho igora Pope ari guku ari thiini thiku cigana inya na gutiri mundu no umwe witu wathire kumuona andito manyitagwo makahinjirwo banga-inĩ ta hingoro rĩrĩ gĩtoko igua ababa yao nao Michael ukonaga raire nao othe mathiĩte kuona andu ao ndorona mundu athie kuona andu witu uguo niguo tuhana wiru tugwikwo atia kiu nikio hau niho thina wa Mount Kenya uri tondu na riu kungikorwo kwina mutongoria ungi nacho ng'ania ndangienda ucio ungi ambarare ona hanini na ndi no Ngai okire no kena kindu twitaga andu mahurwo na tatha na andu athuri aria magitagwa kiama na athuri aria mburi makirute magongona matiganite niguo tukiguike ni Ngai to tikuga ati gutiri na atongoria maciaritwo thiini wa gitaru gya gatagati no uiru niguo turiaga no ngirora kinya Gikuyu-ini kinya brother yaku ndarakwendera wega agikorwo kuri andu oragani ni Agikuyu na warora turiega na twaciarirwo turi Agikuyu na ni ithuĩ tũĩ kumatha muno bururi uyu ni ithuĩ tũĩ kuhunjia muno bururi uyu no kiria gitunina akinya makanitha-ini no ki no uiru na nikio urona atiriri taru tungitua kwari uhoro wa mari munini wa mutongoria wa bururi ni mwana wa kiuteti wa the former president uretwo Moi tukienda na tutiende niwe wa muthondekiri agituika niguo mutongoria uyu twinake muthamaki wa bururi gwitwo Uhuru Kenyatta ri arehirwo kuria aneanirwo kuria Kenya no ni Moi ni tondu ni onete kindu githiini wa mundu ucio ni onete hena element yo tongoria no muthi uyu ri na micuki ona atana tutiga na Ngai akihurukie ngoro yake kuria kwega ri atana tutiga ni atigite iga ungigagera na hindi o gutiari na maundu maingi akoni wenda guka gitaru gya gatagati no muhaka ugeragire mundu uriku no muhaka ugerere muthamaki wa bururi koguo kiria turabatara ni atiri ni tutige iwiru itwone ni uyu niwe ugutwonia njira ngacokeria ngatho governor wa Nyeri kuri undu umwe araugire twi thutha wa mutongoria wa bururi no na ithuĩ tukiri thutha wa mutongoria wa bururi ona atongoria itu the same na niwe muthamaki na tutirarega niwe muthamaki no ni twagerirwo nake atwonie dalili atiriri onake twi mukaro-ini umwe na he handu aratwerekeria
tondu tutingĩikara thĩ tuonage western nĩ kwaria mararia na ithuĩ tũikarĩte o ũguo nĩma nĩ tũrathiĩ na mbere na development na kwaria ũhoro wa ma no tũrathiĩ na mbere na the four agendas na gũtirĩ mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ utakoragwo anyitĩrĩire mũtongoria wa bũrũri no mũndũ rĩmwe waikia maitho kabereri urona western nĩ gwĩbanga marebanga no o sadi kana o weekend nĩ maikarete thĩ magĩcira na maria ti ũru na maria matikoragwo na ũru gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley wangĩcire kĩngwĩre no moneke metũ mwana tũnini no nĩ makĩrĩte kinya athuri aitũ tondũ aya nĩ mathiaga na nĩ metanaga kinya mũkawa wĩna haha Lang'ata Road magathiĩ magacira makaiga atĩrĩrĩ twaigua ũguo mũrathiĩ nĩ mũrateng'era mũno kaĩ tũtangĩkinya handũ na ithuĩ ta Central o ũguo tũrambatĩte na Naivasha rĩu tu incorporate ma MCA aitũ tu incorporate governors aitũ tũcirage kĩmwe na tweka ũguo kinya ona atirabatara gũtinda mũkĩarĩrĩrio tete nĩ gwethwo mũgethwo nĩ arĩa marenda gũtuĩka atongoria bũrũri no ũiru witũ harĩa tũkinyĩtie rĩ nĩguo ũrarehe thĩna no twaunina we are going far na tuonage kama nĩ ena mbeũ ĩno na nĩ araimĩra tũkamũteithĩrĩria kwambata nĩguo no ũhoro wa mũndũ gwĩciragia atĩ we no wambatire na kũgucia arĩa angĩ thĩ nĩ ũru mũno na tũgĩcokereria reke tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ cia andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Penina Muthoni kuma Ndũgamano gakiuga nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri tondũ ona mangĩanjia ũteti matatũrutĩire wĩra wa Wanjikũ 2022 gũtirĩ mũndũ akamathura wĩra mbere siasa thutha nĩ mũndũ gwĩtwo Penina Muthoni nake mũndũ ũngĩ gakiuga Paul Ruoro eni nĩ mambe marute wĩra na mamenye ũrĩa marekĩra Wanjikũ marareka Wanjikũ ateceke kura tiyo menayo ĩna Wanjikũ na aramarorera 18 nĩ mũndũ gwĩtwo Paul Ruoro Kim Saka Macharia gakiuga ona Uhuru ataugĩte nĩ mabatie gũkorwo makimenya kĩrĩa gĩatũmire mathurwo nĩ matigane na siasa itarĩ na ũkũria kĩũria ĩrĩ NMK agakiuga nĩguo tũhurũkie siasa hanini nĩ tũhurũke siasa hanini mũndũ gwĩtwo Jose Jugush na kiuga 2022 is 4 years away from now and we didn't elect them for it all we need is work being done for us and it's their hard working that will determine about 2022 nĩ marute wĩra matige siasa I support the president nĩ mũndũ gwĩtwo Jose Jugush Kim Samacharia gakiuga atongoria nĩo mararega kũruta wĩra tondũ magĩka campaign gũtirĩ utakoragwo na ciĩranĩro kĩondo rita no maingĩra matiririkanaga ũrĩa merĩire Wanjikũ nĩ Kim Samacharia nake mũndũ gwĩtwo Kuria Menyaru agakiuga nĩ marute wĩra tondũ twĩragwo the empty debe makes the loudest noise matingĩhota gũteta na kũruta wĩra one thing at a time nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na andũ arĩa marathiĩ na mbere na kwandĩkĩrĩra kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti ikonya o tũgĩthiaga na mbere na kwarĩrĩria ũhoro ũcio na andũ arĩa makorwo magĩkĩra thing'a atĩ andũ mambe marute wĩra tondũ ũcio nĩguo ũgacokia mũtongoria gĩtĩ-inĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ no gũkũgĩa tondũ thĩna ũrĩa mũnene wĩ Mount Kenya region nĩ mũtongoria ũrĩa ũkarũgamio na mũtongoria nĩ araukire arauga nake nĩ agakorwo na uge na andũ marambia kũmaka mũno tondũ mareciragia rĩu Uhuru nĩ akainũka andũ arĩa maratũraga marumanĩrĩire matagwĩka ũndũ nĩ mena guoya mũnene mũno no nyende kũmenya atĩrĩ nĩ formula ĩrĩkũ ĩngĩtũmĩka nĩgetha gũkorwo ũkĩoneka mũtongoria wa Mount Kenya region no ũguo waigua gĩkama kiuga na kwĩna wĩru mũingĩ kwĩna andũ aingĩ nĩ ũronire nginya aini magĩtwo nginya mũcemanio ũgakanjwo aini nĩ ũndũ wa ũiru na nda cia andũ gũkorwo makĩenda gũkorwo magĩthiĩ na mbere no nĩ formula ĩrĩkũ ĩkũhũthĩka nĩgetha kuona mũtongoria ũcio nĩ ndeciria atĩrĩrĩ ũhoro wa mũtongoria ndakwĩra mũtongoria ndathuragĩrwo boardroom andũ matikaraga boardroom magathura mũtongoria na mũtongoria wa kũndũ kũna ti andũ mathiaga gĩthurano makara raini magathura ũũ no tũtongoragia idea nĩ kũrĩ njĩra cia gũtũma mũndũ eyumĩrie naturally nĩ kũrĩ njĩra cionanagia atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ mũthuge wa ũndũ mũna kĩrĩa problem itũ nĩ atĩrĩrĩ tarĩu ngĩona hingũra Moi arĩhire mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nĩ tondũ nĩ amuonete na kona hena mbegũ haha but ũrĩa kĩrĩ nĩ gũ support nĩ ndĩrĩga atĩrĩrĩ ithuĩ twambe tũikare thĩ tũcire twĩta rũrĩrĩ na twĩ Mount Kenya region twambe twĩtĩkĩre ũndũ ũmwe atĩ tũtingĩtongoria ithuothe na twenda ithuothe tũgũteithwo ithuothe twĩtĩkĩre o mũndũ harĩa he hake anyite itemi na mũndũ twambe twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ tũkũiga ũiru kando na nĩ tũkũiga mũku na maũndũ matangĩtũteithia kando nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ tondũ reke nyambe ngwĩre ũndũ mwangeci ona kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ
makiya. One of the reasons nitumaga politicians ore makiya mbeca cia muingi. Ndithe ndoigua andu mandika message ha makiugaga na mumenye ni mugatukora oguo iyo ni mugatukora mundu uyu trend yako ati kwiragwo ni tugatukora na moka turire agokaga guthwo njai ni kuiyaga ugwika atia no kuiya kwigwatira itu mekaga but formula ugikorwo ne andu atongoria itu ni mara encourage na ni maraerwo thie na mbere na ni matirarumo na matire kwa atia ni mbe kuhota guikara thi na mahote kunacha mundu matari na guoya tondu kire gitumaga wone andu magikate makigera push and pull thio ni kumenya ni no nyinuke kana uri ungi no inuke kana uri ungi no inuke kuguo ona higura moikara thi kwaririria we ndukorwo na interest nene ukorwo ugiciria atiriri tuguthondeka uria na nie ngacoka nyinuke kuguo ni turabatara kugena tutombe tweherie muku thiini witu na tuikare thi twi hamwe na twitikanirie undu umwe mundu uria tukwa identify tuithuothe ni tutikumuringa mutwe ni kumukuria tukumukuria that is one. Number 2, thina uria ungi twina guo munene muno Mount Kenya region ni kwaga gutiana ndiriga atia nie ni nyendaga giti giaku no uyu ngi nyendaga giti giakwa koguo uria wothe weka gutiri hingo ngoka njuge haha ni weka wega ni gukuhura taru nyendaga giti giaku Leo ni problem mo toro na gija kuria Kiambu ati mundu ati tondu he giti ethaga ai ona hingo ria kwareho maendeleo ta mathoko irenda yakwo we no bara mahiga ati andu ni maraingatwo na thoko ndigiakagwo iguru ri andu na riria riothe ciaca turite ikitwo andu matura mahuraga ciaca na thoko ri tugaka no riu yakinya gwakwo no nginya hure uri ungi nigetha ugie na ngumo andu-ini aya ati magakuhe giti kiu. That is very wrong. Reke njikimwo o hanini iguru rigie utongoria ucio wiho na kiria kingenagia na region iria ingi oko mundu ni arenda gugatuika governor adeclare gatene muno ati nie ni ndirenda gugatuika governor wa Migori ta riu tungithie kwi wanga ni kuikaine ni arenda giturwa giake kia governor ni yumiritie no tungithie Kiambu Murang'a na kuria kungiri matiyumiragia no mahuraga governor haha chini yake maji kana makahura senator kana makahura MCA chini ya maji ni tuthake uteti uroneka atiriri nie ni ndina interest na kiundu ni undirenda na twathaka kuhana uguo mundu ugwitwo Wangeci atiriri no guo tugukorwo na atongoria tuikarite thi uguo tukamenya atiriri uyu ni endaga ni igana marenda no nyende kumenya atiriri ugicokie kiuria kiu gikama tondu ni ugire undu wa bata muno wa kuga atiriri Moire anyitire guoko Ruto na akimukuria na Ruto ni mwana wa muthini kuria umite tondu ndoikaine kuringana nawe ri ni formula iriku yagirire gukorwo ikihuthirwo ya gucaria mutongoria wa Mount Kenya. Wa mbere mutongoria ni athondekagwo kuringana na character iria kiri nacio cio tongoria kana quality cio tongoria no ni kuri ungi ukoragwo oikaine uyu ni mutongoria tondu ni ta kwamurwa mureirwo ni Ngai utongoria koguo kwi maundu meri mangirorwo qualities na mundu naturally ni mutongoria tungimarehe twina atongoria makiria ma nituge ni ngiri imwe thiini wa gitaru kia gatagati wa bururi no tukorwo tumenyete atiriri Kiambu ri tungikorwo naya Kiambu onoko ni atatu riu niguo tuthii tumachujite ina level tugatigwo ati tunginengera mutongoria wa bururi aya niwe kudeal na tondu by the end of the day ni agakorwo na say togu araigire 2022 na turirikane ti mutongoria wa bururi turetha no ni mundu kinya ungituika mutongoria wa bururi tondu 2022 ndireiga tukahengania kana tukahengania no undu uria wihoti mugikuyu gakorwo mutongoria wa bururi no ni arabatara gukorwo na say hari uri ugakorwo na mutongoria wa bururi na ni arabatara gukorwo na stake kana itemi riake na ituiku riake hari utongoria uria ugakorwo wiho koguo formula iria tungihuthira ni atiriri Murang'a ri ni kumia atongoria maigana ona na matigucagurwo ati ni andu othe o atongoria cio ri ni maiguithanirie no tore turaigana ikonya na haha nawe ni atiriri ni tunine iwiru ng'ania no ahote ni tukei uguo niguo mutongoria wa bururi ndagakirore Mount Kenya yothe kiria tungikorwo twina kio akorwo ni Kiambu ri reke tumenye twina atongoria aya no ungirugamirira interest citu Kiambu matwarwo hamwe ri in my own opinion ni tukaima na mutongoria umwe wa gicigo na tu involve riri na tutige gucoka guciragia ati horo wa guthura mutongoria ni horo wa atongoria wenyewe Wanjiku no uthuranaga na actually stake nene yaku determine no gatongoria andu
Ewe kuma kwa Wanjiku na reke gwire ndo mwe ni njire njitikitie the best in as much as netukathuga na nitukorota ngania the natural way ya ku identify mutongoria korwo njega taru hingura kwa nyituraine wangecihe mundu wikaire no MC no MC yako ndukuinyira tiguthura utire handu gwathire ate githurwo MC he kundu mundu wikaine ate kutura Masaka oka immediately no tuogwo chairman na tire handu hathurira gwati no rikwo chairman wa Masaka but leadership qualities ciake ni itumaga attract adu na ka attract kuthurwo ona he mundu wikaine ate kuragwo athie mathondeka kiama handu no thuragwo chairman kana no thuragwo treasurer na ti handu handikitwo ate no gikwo chairman but the character enayo erona ni atwe niki ni mutongoria na andu acio twi nao ikuini problem ni atiriri mundu ria wagia na character ya kuoneka ta ungitongoria wethagirwo maundu ma gukuhura wethagirwo scandal no rirwo ati ni wikiria ngati na atumia na kinaki ni wiru na tutiaguo ni guthondeka haha ngitiri mutongoria umwe togo no tugithondeka a chain of leaders ati aya uyu ni guthia imete yo thutha uyu ni guthia imete yo thutha uyu imete yo thutha ati uyu haha aya ngina makorwo magithoma that is what is happening in Western na kura kuguothe ati haha thutha ni wonaga hera mundu ungi haha thutha ni wona hera mundu ungi ati uyu kira hau uyu ungi ni kaire nake guthia level riku tondu ni mabangitwo na marathi manachitwo na sai taru no ahe horo wa sang arabiria senator kahora rinwe governor the youngest governor in Kenya na ni mundu muheku giteo muno kundu kuguo mundu mana tufati uko tukihe time na kuna tando itu na kwaga kumaruma na kwaga kumagucia thi kuma encourage tondu ni Ngai uheana gotongoria kiugo kia mwisho gikama nigetha turikiririe okay undu uria wiho na wafatani ati mutongoria wa bururi anginyita atongoria itiguoko na njira ya gukoragwo ndaretigira ndaraconoka gutungana nao ona okorwe kuga kimera giki ngatungana na MCA akundu gugwitwo Murang'a kana Kiambu okumaheka mweke kumathikiriria andu aya ni maiguaga ni ma appreciate no ria wothe ari mera niguo marikaga tondu ni macira ta thuri na atumia kana ta atongoria koguo ni kire ingihoya ni atiriri ni gukorwo na micemanio na kiambiriria ni turari na kio gia kuria Naivasha na tumenye ona mucero uria ni minister wa information na ni wa thirikari ni athire kigomano kiriko kiria koguo mutongoria wa bururi ni oine maundu mariku marathie na mbere tungikie encourage andu aya atiriri kwaria ni kwendana atongoria itu ni twitikirei tugaikaraga thi maita maingi na kuhitukira micemanio ya guikara thiri maundu mega ni mekuoneka thini wa gitaru gia bururi no utongoria wa bururi ni uguthii uria kwagirire ni kuragura andu ati njira iria njega ya kwambatana guku iguru ni guthira guku thi the best way to go up is to go down ni kwinyihia atongoria twinyihanirie na tumenye tutinjathana at the same time kuruta kwa nyandaro wa ngeci bare iria cikuo ti cia kindu kingi ni utongoria ni utongoria ati mundu taru bunge ukaigua urenda gutuika majority but idea rire kinya bengo ile ndumu we no wathurwo ni andu akwanyu na kiu nikio gitikira gibata muno nukuguo bara ici tangituteithia bara ici akugucia ati mundu uria ungi nathi atugeciria wagucia mundu uria ungi nathi niguo guthii na iguru tutangicinina tutangitheranira ngoro ithuĩ nyewe tutangitheria ngoro ukamenyaga ati mieke na mahinda uria ndirajikwira eheanagwo ni Ngai koguo we mweke na mahinda ono njigeria kwiyambarario wiki atia kana wiki atia Ngai atangiguthuga na gutware handu hana ona efforts yaku tigoko cigithii kurukunene andu akia bunde mere ndimendete na wira no turaruta ni turathira na mbere kuria thendigua ni turekira rami kuria gwitwo kia mumbi farafara ni tuthondekete muno ni twikirite matawa maingi muno Kiambu taoni farafara ire ya thutha ire geragwo ni matatu ni twenda kumia mbura yothe na tumikire rami stage ni turekira kabro this week gatheti-ini ni tuko tukienda advertise farafara ire yumete KK kugira thutha wa Catholic ikahutia haria St Peter's and Paul Catholic Church farafara yothe ya thutha gereire haria thoko-ini turamikira rami na ndigukorwo gatheti-ini ya kiumia giki wow ni thengio muno kabawira ni thengio muno gikama tucemanie kiariki-ini kia wonjori niguo thengio muno ni undu wa gutuhe kanya gaku uguke nigetha tukorwo tukiaraniria Ngai wa muoyo kurathime ikonya hindi ciothe ni thengio ni undu wa gukira gatene muno ni undu wa gukawaraniria na mwirori wa Kameme TV wagikinya Kiambu mageithie anytime niguo ni gaikaje the mwajita ndio kaihenya ngecokie ngatho muno ni undu wa maundu maria twakorwo tukinyitanira muno tugicokereria maundu maria twariririe ni ati atongoria a Mount Kenya region matike kwiyenda na muno ona andu aria marathurana ona matike kwiyenda kiria gituninite ni wendi wa besha andu aria meguku thi ungikora tari mutongoria uria wari wa kotu wathikiriria riria oragirwo
ukakora oragirwo ni Mugikuyu nake mutongoria witu ararumiriro mbeca tangatanga nigetha kaheo mbeca akirwo nyumba nigetha akanyitwo guoko 2022 aheo mbeca cia campaign ndacitu nicio ituninaga andu aitu andu matige wiru na matige gukorwo na ukoroku muingi na matinie mehemehe tugathie haraya ni turacokereria